Mumbunge wa Malindi Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Otieno makinyirio igoti-ini riri mbere ya Jaji Justice Joki Mwangi na mahingũrĩrwo thitango ya njũragano makĩrĩkana nĩ manyitanĩire harĩ gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Ngumbao Njora mwaka mũhetũku. Kwĩrĩkanaga mweri wa 10 mwaka mũhetũku, Jumwa na Otieno ni matumũrire ngũĩ mwena wa Ganda gĩcigo-inĩ kĩa Mumbunge kĩa Malindi hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa wondi ya Ganda kaunti ya Kilifi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, erĩ aya nĩ mareganire na thitango ya njũragano ĩrĩa mathitangĩtwo nayo. Mawakili mao ni mauma na ihinda iritũ makihoya igoti rĩtĩkĩre kumarekereria na bondi, ũndũ ũrĩa ũtongirio ũregani mũnene nĩ mwena wa atongoria a thitango ĩno matongoretio nĩ Alois Kemo. Magĩkinyĩrĩria itua rĩa kũregana na kũheo kwa bondi kwa erĩ aya, Kemo auga erĩ aya mahota gũthoga wĩira na kũruta mĩkana kũrĩ aira a bata cira-inĩ ũyũ. Mwena-inĩ wake Jaji Justice Joki Mwangi aruta watho erĩ aya mathiĩ na mbere na kuhingirwo rumande mbere ya arutĩte itua rĩa igoti rĩa kana nĩ mekurekererio na bondi kana ca. 2 hours to file and serve an affidavit to oppose the admission of the accused persons to bail bond pending trial. The defense will be at liberty to respond to the same by filing a replying affidavit within how many hours after that? Within the same hours. Rĩu erĩ aya magakinyio igoti-ini rĩrĩ mũthenya wa rũciũ. We will deliver a ruling tomorrow, 23rd October 2020 at 11:30. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.